tugoka tutigire twage iguithanio wa mugithi wa kirima ni sawa sawa leo ndĩrenda mũndũ ũgĩtwo JB no gũtũrehera Waithaka stage magaithanie na thutha ũcio merane nĩ kwagĩa thayũ nĩguo kana tiguo leo JB ndĩrenda ndũngĩaka ũguo ngĩgweta egana thutha ũcio tũrehere mũndũ ũgĩtwo Gwenda gũkaribisha baba officially hena maũndũ mũndũ ũgwĩtwo MC Kogi makoretwo mario andũ matiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na on behalf ya my dad JB arĩ na right ya kuga ũrĩa aigire arĩ na right ya kuga ũrĩa aigire tondũ mũndũ ningĩ ndangĩgĩthie nyĩmbo ciaku kĩ na andũ na ũrĩa gwathire no mũthuri ũyũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ ũrĩa JB rũĩ rwega wapi nĩ ũrĩa JB wapi kena ũrĩa JB na tũtingĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka haha mũndũ gwĩtwo investor kerũ atarĩ haha ũkaga investor kerũ ũrĩa investor kerũ rũĩ rwega ndehere kametha hau wapi kena nĩ investor kerũ arutire indo ciake akĩhũthĩra time yake agĩetha JB na JB akĩoneka na agĩetha my best friend wĩtagwo Waithaka wa Jane wapi nĩ Waithaka wa Jane ũrĩa Waithaka wa Jane wĩ wega na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũikare thĩ twĩta nyũmba ya mũmbi thai rũrĩrĩ thai athuri thai atumia thayũ rĩu ndĩrenda ithuĩ twĩta nyũmba ya mũmbi ũmũthĩ ndumo ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgwĩtagwo wĩiguano na ũnyitanĩri hau nĩ wega na JB by the way mũtirĩ mwamenya JB this man is a millionaire this man is a millionaire ũrĩa JB rũĩ wega thank you mũndũ ũgĩtoka maũndũ ndĩrenda gũtarĩria hanini na kuga nĩ millionaire nĩ kuga atĩrĩrĩ ndaragia ũhoro ũcio ena bata atĩ wa kũrĩhwo kana kĩ kana andũ na ũcio right arĩ na right na mũndũ nĩ arĩ right cia kĩate JB nĩ mũthĩni JB ti mũthĩni this man is a multi-millionaire and I love you so much ndĩrenda atĩrĩrĩ JB ikara baba itũ mũthuri ena ũkũrũ wa mĩaka ĩngĩ more than 60 61 years ũrĩa JB rũĩ wega Waithaka nakĩo kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 20 wabikaraga rĩu tũikarĩte hau kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 21 nothiĩ kĩyugire nĩ 21 kĩmwana gĩkĩ no gwĩtara gwĩtaga rĩrĩa twĩnayo kĩmwana gĩkĩ JB aranjĩra kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 24 kĩna mĩaka 24 ũrĩa Waithaka wa Jane rũĩ rwega haya kama wa mbũrũ hanini tu 61 verse 24 wapi ndugu ya baba na mũrũwe wapi kelele haya nĩgetha rĩrĩ ndagĩka ĩmwe kama maikarĩte hau thĩ nĩgetha tũrehe ũrĩa warehire thĩinĩ wa wĩiguano ũyũ DJ egũtũhe rwĩmbo rwa Waithaka kerwo akorwo akinya haha DJ twendere rwĩmbo rwa Waithaka rũrĩa ainĩte rwa JB Nikiredi ugengarwa na wewe ndio gweta wapi nduri ya investor kero wapi kero investor kero investor ono turerete DJ super ipo Niragai wa kwa ruru na mali tukivida anakiria makia MC Kogi yes ate boira ne kana itekei haya nikodo deda to sign hena kindo gitagwo witness na kiria kirasainwo haha kama wa mburu nito guthomera andu titaito eno titaito ya mugunda na tisheki
na gutire nyimbo cirendanĩrio haha no nĩ kuga atĩ kuma ũmũthĩ nĩ twaiguana na nĩ twĩtĩkanĩra atĩ niĩ JP Maina na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Njĩra nĩ tũnyitanagĩra na nĩ tũkũina nyĩmbo na nĩ tũgũtwaranaga thabarĩ na tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ nginya rĩrĩa Ngai akenda. Wapi makofi na kelele. Wapi kelele. Na DJ tuweke wimbo wa Waithaka hapo. JP ni asaini mudogo wetu JP ni asaini wapi ndio JP wapi kelele JP na mudogo wetu Waithaka wa Njĩra ni asaini wapi kelele Waithaka wa Njĩra na finally investor kero ya manyinyi wapi ndio investor kero wapi kelele ndio murogame DJ honini ndio murogame nyita certificate na omodo anyite yake tuonanie Anita Odiya jeshi. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to MC Koge, MC kama Aburu. About to get to introduce Waithaka wa Njĩra JP Maina na mudogo wetu investor kage. Thĩinĩ wa ũiguano wao wapi kelele. Torutai gobia toine rweboru torutai gobia toine rweboru torutai gobia ije sokera rweboru toreidu ana torutai gobia iduana torutai gobia investor on the way here. Kwa kijana yako, thank you. Kusoke wewe mudogo wetu JB, thank you. Mahoro ilo wega, thank you. Harideda mudogo wetu JB na mudogo wetu Waithaka wa Njĩra. Mahoro sana. Na mahagane na uruga mukero. Wapi kelele yake kwa nyopamo bila. Nyopamo bila. Thank you so much. Aya, sakere tutafanyari kuelia mbele. No, like deda rutuine kigosho, ndio kigosho rutuye haha. Kigana Waithaka wa Njĩra.